Kamĩtĩ njerũ ya kabini cia mũnini wa president cia gũkinyĩra kĩenyũ kĩnene gĩa kura itanyihĩire 300,000 cia kaunti ya Embu yagĩrĩire thoko-inĩ ya Kathimu Manyata yatuĩka nĩ itũra-inĩ rĩa Karurumo Runyenjes Iciara mbere ya Rũgongo na Meka mbere ya Kianda. Watu wa Embu ndio tumekuja hapa kwenu kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali tuunde serikali tarehe 9 ya mwezi wa 8 ambayo itashughulika na mambo ya mwananchi wa kawaida. Wa mbere turenda turore murimi, tugoithie bei ya bataraitha, tugoithie bei ya indo iria tuhuthagira o muthenya tukirima. Ruto na mbũtũ yake mahũthĩrĩte mweke wa icera rĩrĩ gũthathaũrĩra mũingĩ kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, akiuga nĩkĩo kĩonia kĩa bũrũri. Kuanzia mwaka huu wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF tutapunguza ikuje shilingi 300. Mambo yale tulipeana kuhusu mwananchi wa hapa Embu yalikuwa ndani ya hiyo manifesto. Tumekubaliana hao polisi wameumia. Tangu Mwai Kibaki aende wamepata shida mingi sana. Bei gharama ya maisha imeenda juu, mshahara yao bado waangaliwa. Tumekubaliana tutaongeza hao mshahara. Wakae mzuri. Mbũtũ ya Kenya Kwanza nĩ yokirire thirikari-inĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũthaka na meciria ma Akenya na njĩra ya kũgũithia thogora wa mũtu na ciringi 2. Alafu hawa waliohujumu mpango ya Big 4 wakasambaratisha mpango yetu ya fertilizer subsidy, ati wanataka tuwapatie nafasi tena ya kuongoza. Hii watu wanatosha kweli kuongoza mahali popote? Itigarĩte thikũ ndare tũrike gĩthurano-inĩ, Ruto augĩte nĩ akahingĩria mũingĩ wa Embu ciĩranĩro iria amerĩire, iria nĩ hamwe na waki wa mabarabara, thoko, kũhe aikari thitima na mangĩ maingĩ. This is the team that has a plan to transform our country. Kwa hivyo nawaomba watu wa Embu, hii round inakuja, wakati unapiga kura ni wewe unajipigia kura. Leo, siku ya leo hapa mchana, tuandikiane na wewe kwa roho kwamba hizo barabara mbili utahakikisha zimepata lami. Ikomwe thutha wa munini wa president kuruguria manifesto yake kugerera ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, ahũndũrĩte icera rĩake icigo-inĩ cia ithũĩro rĩa kĩrĩma ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩra kura itanyihĩire 300,000 cia kaunti ya Embu. Ruto akiuga nĩ hĩndĩ meri yake yahũrwo cabi na erĩgĩrĩire atĩ ĩgũkinya gĩcukĩro-inĩ ĩrĩ na ũhotani mũnene. Ribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Iciara kaunti-inĩ ya Embu, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.